Mũgambo wa ngui gĩkũga no thaka kana maũthĩ ma imwe ciacio nĩguo ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria ehĩtũkĩri mũthiũrũrũko-inĩ wa barabara ya gũthiĩ Rwaka umĩte Ndenderũ. Kumana na mĩthemba ĩtiganĩte ya ngui iria ikoragwo ikĩenderio ho nĩ anake kuma matũra matiganĩte kaunti ya Kiambu arĩa mambĩrĩirie thũgũrĩ ĩno mĩaka 5 mĩhĩtũku. Ũndũ wa roundabout na movement ya growth ya Rwaka ũkĩona nĩ opportunity njega ya kũ-market ngui na kwenderia kwĩyethera ũboco waku. Mbĩte o Kĩnangobu Njabinĩ, ngoka gũkũ Gaciĩ, ngĩũka ndoka gũkũ nĩ ndakorire kwĩna biacara ng'eni itoĩ na hũthũ gũkĩra ĩrĩa ya gwitũ ya kũrĩithia mbũri na ng'ombe. Maugĩte nĩ thũgũrĩ ĩrabatara wĩrutĩri amu ngui ici irabatara gũtugwo nĩguo igĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkũgucĩrĩria agũri. Ngũgĩ akiuga imwe ciacio irĩaga irio njega ona gũkĩra mũndũ. Nĩ kũrĩ magũrũ ma ngũkũ na mũcere na mĩtwe, icio nĩcio ndĩcirugagĩra nĩ ũndũ wa ngarama. Biacara ĩno itũ mũno tũaffectagwo nĩ economy, yaikũrũka tũkahũta tondũ ngui mũndũ agũraga after warĩkia maũndũ maku mothe, wona wĩna mbia iratigara rĩu ũgethaga pet. Harĩ iria cigwĩthamba ũmũthĩ na nĩ harĩ ngathambia rũciũ, thambagia o ngui thutha wa thikũ 3. Matarĩirie mũingĩ kwambĩrĩria kũhĩmbĩria ũndũire wa kũiga ngui nyũmba na angĩ gũkobia mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkoragwo na thũngũ mabũrũri-inĩ ma rũraya nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie thoko ya ngui kwĩyũkĩrĩria bũrũri-inĩ. Kuma na ibindi-inĩ iria marona cia na nja, au ĩyo nĩyo influence-ĩte andũ, magacoka makona kwĩna show cia ngui, rĩu makona maũndũ marĩa ngui ireka na maũndũ marĩa andũ mekaga na ngui, makona ũndũ ũcio wĩ interesting. Ĩtrainĩtwo aggression, ũndũ stranger angĩmĩkuhĩrĩria nĩ kũmũ attack. Anawe rĩu tawe mwenya ũngĩgeria kũmĩmakia no ĩgũkũrĩa. Bobby, no. Oho marauga mangĩgakinyia ngui ici haha No, Bobby. no nginya menjere mĩhuko yao nĩguo ihote gũkinyia thogora ũrĩa marenda amu ngui ĩrĩa ĩna raithi haha nĩ ya ciringi 15,000 na ingĩ nĩ kuma 100,000 kwambatĩra. Hokaga ĩrĩa papi ĩ papi ũguo nĩ kuma 35,000 na rĩu hathiaga kũringana na age. Kuona nĩ thũgũrĩ yambĩrĩirie kwandĩka andũ ethĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti ĩno ya Kiambu morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gũthondeka rĩera rĩega rĩa thũgũrĩ ĩno amu agũri mekuo. Nĩ kũrĩ andũ metagwo KSPCA, acio nĩ mokaga gũtũnyita na manyita ngui citũ, yani tuonaga nĩ mĩkora tondũ manyita ngui citũ tũticokaga gũciona. Magacoka magathiĩ kwandĩka page-inĩ ciao atĩ nĩ tũrateca ngui na thutha wa thikũ 2 ngui icio nĩ kwendia marendia. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ngui citũ nĩ gũteca marateca rĩ, ici citingĩrakĩamba gũthiĩ thibitarĩ cikona ciaikara mweri na mĩeri ĩngĩkahona nĩgetha ĩkinye ya gũthiĩ thoko. Kũringana na endia aya a ngui ici maugĩte atĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie matinie thogora wa imwe cia ngui ici na maita merĩ na teno mũthemba wa Belgium Malinois nĩ ngui ĩrĩa ĩrendio goro mũno haha na thogora wa ciringi 30,000 makiuga korwo nĩ kũmĩruta nja wa bũrũri makĩria bũrũri wa Belgium kana Germany nĩ kuma ciringi 300,000. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rwaka kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Hello.